riu a Kenya ni manyihanyihitie muhuthirire wao wa mbeca na magatuika ati uria mekite ni kuongerera gukomba thiini wa njira ciothe iria ikoragwo gwata cia mitambo ya kiriu kuratuika ati ni kuri na uthuthuria uria urekirwo ni ICEA uria uronania ati a Kenya makoretwo magikomba muno no uhoro wa kugura indo cia kimuthingi nginya irio kwao micii ni manyihanyihitie o riri nayo thogora kana indo iria ungigura na ciringi 1,000 hinya wa 1,000 uthiite ugwite thi ni ukuririkana a Kenya kuma mwaka uria covid yokire ni makorirwo makikora hatikaine na thogora ugituika ni wongerereka wa indo cia kimuthingi maguta oro undu umwe na ng'aragu iria iyokire ifuatanite riu ni kuratuika ati uhoro wa magoti maria mongererekete kwa iguru muno ni undu ungi uratumire ati a Kenya makorwo onao makigua ati muturire wao ndurathi uria kwagirire. ICEA Lion Asset Management ni ronania ati a Kenya makoretwo magithie na mbere kuingira mathire-ini magakomba undu uria utumite mutuike ati niyo njira iria mara survive now teithikiriria uratuika atiriri riu uhoro wigi maine na a Kenya othe mekiranirwo gikabu-ini kimwe ri uhoro wa uhuthiri wa mbeca kana spending ni uraikurukire na gicunji kia 1.5 mundu kiumbe uhoro wa uhuthiri wa korwo ni tawe urathiaga ukagura irio ugeka shopping yaku mundu kiumbe ati wikurukite na gicunji kia 3%. Naguo uhoro wigi maine na a Kenya aria marihagwo mucara wa thi uhoro wa muhuthirire wao wa muturire na indo iria maragura maraikurukire na gicunji gia 9% ni tondu wakorwo mucara ndunakiongererwo na thogora wa muturire ukambatira koguo ni maratha njira cia gukorwo magiikaikurukia muturire wao. Riu ni gukire na aria makoretwo makiri gatagati wa 2022 na 2023 uhoro wa gucenjia kwa mbeca kurihwo ati gicunji kia 37 haria mari mationgereirwo ciringi ona imwe na matigwita gwitheirio ni kuri aria nao gicunji kia 38 hari igana kiria ni kinene makiria kuratuika ati nio manyihanyiheirwo marihi mao nakio gicunji kinini kia 24 hari igana nio mambambateirio micara iria makoragwo makirihwo. Ici ni igitariirio na igakorwo itamburukitio wega oro undu umwe na riu mbeca iria a Kenya magirwo ni kuria iguru ria mbeca iria makomba mabengi-ini ni tondu CBK nao ni mongereire rate ciao kuri mweri wa kanana yari gicunji gia 10.5 mweri wa 10 wari 10.5 no Dithemba ino riu turahingire irambatirie nginya 12.5 riu koguo ronirwo the wire we uri koraga ukiriha makiria muno na riu icio ni citamburukitio wega muno katathi-ini gaka keri no gagatatu ni hari na ariu anyina eri macokete igoti-ini na guthie kuga o ni mekwenda ari anyina aria ni a mami ungi matuike ati ni maguthie na mbere na cira uria mekuirwo ati ni moragire baba wao. Ni kwari na gitanga kimwe kiumite kuria Ngeretha kiria gietagwo Harry Roy Vivas kiria kiratuika ati mwiri wake ukoretwo wikarite thibitari-ini ya rifaro ya kuria gicua-ini kwa miaka 10 ni tondu wa ngucanio ya mwiri uyu na ugagituika ati ona riu ndegukorwo agithikwo ona korwo ati igoti thutha wa gukorwo igika uthuthuria na gutuiria na gutuika macira ni marehirwo mbere yao ni gwatuikire ati muthuri utikuragwo oragitwo no ariu anyina eri ni marakiuga ati o mekuagira mamu wao ucio ungi ni tondu maria mutumia wa mbere na ni maugaga ati mutumia wake kana mamu wao munini niwe wa oragire papa wao na njira ya kumuhe thumu mena ari ake. Riu ni kuri na ari ake aria riu makoretwo macokete Ngeretha na ni gwatuikite magukorwo magiuka macokie cira no na kuri igoti riugite ati kwarorwo atironeka ta hari no ndu wathiite